Thabarĩ ya gũcokereria ũrĩmi na wendia wa mbamba ĩthiĩte na mbere gũkinyũkio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ũrĩmi ũyũ kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 20. Kulikuwa watu wa middlemen, brokers. Sasa walikuwa wakipewa pamba, walikuwa wanapima na zile scale ambaye ni ngumu, ambaye ikiwa pamba inafaa kuwa kilo kama 30 inakuwa 20. Sasa tayari amekuvunja. Yani ilikuwa ni ulanguzi, walikuwa wanawalangua wakulima. Sasa hiyo ilikuwa imevunja moyo sana ya wakulima. Na kuna wengine wakulima wengine ambaye umependa hata umepeleka hata gunia 5, hiyo inaenda kabisa, hata pesa uoni. Unangoja mpaka mwaka ishe unaisahau. Arĩmi macokereria ũrĩmi wa mbamba kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũhingũra werũ iganda cia indo iria ithondekagwo na mbamba kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, noguo kũriũkia ũrĩmi wa mbamba thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na thoko cia nja. Kambuni ya gũthondeka ngora ya Thika nĩ kwa arĩmi a mbamba mahereirwo mbegũ cia ciringi milioni 2,500 iria igũteithia gũkĩria ũrĩmi wa mbamba. Of course, we are running at full capacity now, which is really exciting for Thika cloth mills. We've got new machines coming, which is really exciting for us. And it's because of that we've been able to give stability to the farmer. Nĩ ikinya rĩhete arĩmi a mbamba mwĩhoko makiuga ona thogora wa mbamba nĩ wongererekete ica ikuhĩ ũkĩringithania na miaka ya hau kabere. Vile nimeona naenda kuzidi tena naenda kuongeza. Vile nilikuwa nafanya tu kazi eka moja, sasa naenda kuongeza iwe hata eka 4 hata 5 nitafanya. Hatutaki mambo ya kununua vitu ya nje, kwa maana tuko na uwezo. Sisi kama wa Kenya tuko na uwezo kutoa pamba ya kutosha. Tunasatoa pamba hata 80% to import 20% peke yake. Inawezekana. Kambuni ya ngora ya Thika yugĩte ĩrĩgũraga magetha ma mbamba na ciringi 52 harĩ o kiro ĩmwe, nĩ ĩkainyĩrĩria Kenya gwĩtĩkĩra kwĩhumba nguo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyita itemi wandandũrĩ-inĩ wa ũrĩmi na thũgũrĩ ya mbamba. Wa Jerometa, Inooro TV.